Nĩguo rũciũ tũgoka gũkiuhũra marĩtwa ma andũ rĩ, ta ndagĩka ikũrũkia atĩ nĩ amwarĩ na Njogu wa Njoroge endagia kĩ? Twendagia nake thoko Kawangware. Mwendagia kĩ? Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Na Nyawĩra. Ena mũndũ wĩtagwo Njoki wa Mbũrũ nake twendagia nguo na rĩu Kawangware. Waiga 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 Eh, marehemu. andĩki a mohoro. Wanjikũ wa Kariũki onake twakorwo nake Kawangware. Tokorwo na nĩ kanda ĩtagwo Mũbĩa. Nĩ kanda ĩtagwo Mũbĩa, aikaraga ngũcio na rĩu akoragwo Kawangware, etagwo Ashford. Rĩu tondũ ngongwo rĩ, Ũcio nĩ arĩkĩrĩria ũcio. Ũrĩ ta mĩaka igana? Ndĩ ta mĩaka gatatũ. Gũthurwo kana Gũthurwo. kũhũthũkio? Ũndũ kuma rĩrĩa devolution yokire, we ndũrĩ wauma gĩtĩ-inĩ kĩu? Ndirĩ ndauma gĩtĩ-inĩ kĩu. No wauga ũrĩ MC wa UDA. Ndĩ MC wa UDA. Wa na nĩ twenda gũikara tũkĩririkanagia andũ atĩ ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa ĩkuo. Nĩguo. Andũ matige gũtinda magĩtũhe story. Nĩguo. Nĩguo kũrĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa KK government ya UDA. Nĩguo. How? Three times. Nĩ mũrangi ka nĩ kũheria rĩera? Aca. No gũikarania na andũ akwa na kũmarutĩra wĩra na gũkorwo ndĩ hamwe nao. Rĩu mũthĩ ndatinda nao ground mena barabara tũrakĩrwo nĩ kura through mheshimiwa Beatrice Elachi. Rĩu rũciũ nĩguo aroka kũmĩrũa. Rĩu barabara ĩyo ndagĩtinda na andũ akwa ngĩmamenyithia arĩa marutagĩra biacara kũu nĩgetha mamenye hena project iroka na tũkĩhota gwĩbanga, tũkĩhota No kwamba ngĩkĩigua kwaranĩria andũ marĩ a Kawangware. bara mũno gwaku.